Ngumo ya muthuri uyu ya gwithondekera kaburi haria akienda guthikwo akua, kwiyandikira rugano ruria akienda ruheanwo mathiko-ini make mundu ethomere, ni mamwe ma maundu maria matumite tumucerere gwake mucii Bombo ya Reri mwena wa Kiharu. No mbura nĩ njikare ha mũikare ku. Turaingira gwake na gutungwo niwe atari na cati, no agatwira tutige kumaka amu kuma tene ari gwake niguo aikaraga, kure kana kware, uhoro uria wikiritwo mukonde ni mutumia wake Jane Wanjira. Cati ngiro njike Jane ikira ni gwikira tondike muhano ngio ndika bikoguo muthuri wakwa ri aikate cati tondu enda gorugari riu no ngakiuma angikira cati mugunda ni murimi muno ni athia kuo kurima okaga uguo na mahuti akuite uguo. Tukamwihoya etikire gwikira cati na hatari kuria marigu, imwe kwa imwe agatuceria mbirira-ini iria akite na haria agakomia akua, kaburi karia karigiceirio na mahua, guku agitaririo rierite andu ake makamuthika. Ukenda gukoma uguo koguo ithanduku ukarorio na mwena we uguo yekirwo uguo kiuma kuria ri kumwa wakwa niguo mukangira ri gakwa ndikaririe githemba kiriku arorwo gukome na mwena ndecirio uguo ni tondu riri nie mahinda maria ndaikarite ngoretwo ndi muturiro-ini uyu ri ng'ombe ciakwa cianakua, ngite ciakwa cianakua, na anja iria ndekaga no aguthi kwenja irima haria, na ndienjiragia mundu ngenja irima hau ngaitwara ho ngaithika, nie ngiona aca ngiregora uria ndekaga indo ici yakwa ciakua ri nie ndingĩra njĩkwo ũguo, nĩkĩo ndaugire njake nyũmba ĩno yakwa. Tukihanda mahũa rĩu akiuga mahũa we ndarenda mahũa ma gũkanaigĩrĩrwo, enda mahũa riru, na ndarenda handũ hagakorwo mũtharaba kana handũ hagakorwo na tĩri, wendaga ikĩrio tĩri. Rugano ruria ruthomagwo hindi ya mathiko andu ake matigathinika amu ni yandikire nendekithitie rukaheanwo mundu agethomere. Iroji iyo ndandikire ni tondu guti mundu ungi unjui uginyandikira kuma iginya zedi ari maitu ari muru wa maitu ari mutumia wakari ciana ciakwa itinjui kwa ciana ciakwa itinjui mundu awe we nini na kironie wega ndirwandike onako ndi maundu moya nyandikite maundu maria ngutahutia to matike no ukandike ibuku ngima muturire-ini no tumaundu hutitie auri ni tumaundu twama theri ira gwigoti-ini kwandiru aca ona kule kwa maitu mundu ihara kwa maitu ndabati kuigua kimero haro kwa maitu ati karanja arero aca ni withomere silently. Kuringana na bundi uria waheirwo wira wa gwaka kaburi gaka, arataririo ria anyitirwo ni kimako amu akiambiriria gwaka nderirwo kiria araka, no arikia niguo erirwo ni kaburi gake kumwakagira. Ni wira ndetirwo na ngiro hena kindu kirako, no nie ndiamenyaga kiria kirako. Niguo twacoka twaka twarikia niguo muthee agitwirire kiria kiragiako na agitwira ni kumenya, twamuria kumenya agitwira niho arenda gukana komio, na ithuĩ wĩra itu tũgĩruta na tũkĩrĩkia. nakorwo mbere-inĩ ndakĩonete nĩ ũndũ mũnene, no rĩu nĩ ũndũ wa ihinda rĩu yakinyire ya gwaka rĩ, rĩu ndakĩona kũringana na ũguo nĩ aka na nĩ hakinya hau rĩu ngĩgĩtua nĩ kũiganĩra, no rĩu mbere-inĩ ndakĩonaga ũndũ ũcio ti wa kawaida na ti tondũ wagĩrĩire. Rĩu andũ nĩ makoretwo makĩmaka makarigwo kana ona angĩ makoretwo makĩũria kana nĩ harĩ na irima na thĩ rĩenjetwo kana hihi no kanyamũ kaigĩrĩirwo ro ũguo. Mũndũ angiuga ndĩna thĩna wa mũtwe rĩ, ũcio nĩ thĩna wake, ũcio ti thĩna wakwa, tondũ nĩ mũtwe wakwa wĩ biũ na menya ndĩ biũ na ciũria iria njũthaga ha cietagwo checkers
cia thimũ. Nĩ gĩko kĩmakĩtie andũ a nyũmba yake na andũ a itũũra. Mũtumia wake Jane Wanjĩra akiuga nĩ arigithĩtio nĩ kĩrĩa kĩnyitĩte mũthuriwe. Reke njerũ Kaburi egũthondeka yake ta mũtumia ũngĩ wathikio na ha rũgongo. Ngĩmwĩra atĩ niĩ hakwa ndũkandarĩ hau tondũ no akue mbere, niĩ no ngue mbere kwa mũhano. Naigua no kinya ngĩke atĩ ngĩthikwo mwena ũyũ ũngĩ kĩu gĩikare ũguo. Rĩu Karanja na ũrĩa wĩĩtaga Kũmenya arĩ na ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ mũingĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa yumanĩte na rĩtwa rĩrĩa hete kaburi yake. Kei nĩ Karanja, ũũ nĩ ũtũũro ũrĩa ndũrĩte ũrĩa mũtũũraga. Emu nĩ mũrata, mũrĩ arata mũtiũkĩte mwĩthũ inyuĩ rĩu. Nĩ endanagai, ona kũrĩa mumĩte mwendanage, ona ciana ciako ciendanage. Nĩ eni nĩ Ngai, Ngai nĩwe ũkĩrĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ĩyo ĩngĩ nĩ waĩ nĩ nyũmba yarĩka tondũ nĩ tandĩku rĩu no kĩrĩa itaire no ithandũkũ hatarĩ na nĩ Ngai nĩ kũhotithia nĩ kũrĩkĩra yarĩka ngomio hau na mwena wakwa wa ũmotho. Nayo nĩ ndikahota nĩ aingĩrio tondũ niĩ mwenyewe ngĩtago Karanja ũguo kana Kũmenya ndingĩhota kwĩingĩria kuo, nĩ nyingĩrio. Niĩ ona mũndũ mũũgĩ kwambia rĩu mweka kabarĩnji ĩyo nĩ njĩtagwo Kũmenya. Karanja rĩ nĩ rĩikare. Ti mũtugo mũndũ gwĩthondekera kaburi, kwĩyandĩkĩra rũgano na kuuga ũrĩa akenda gũthikwo, no ĩndĩ mũtheti Karanja macio mothe nĩ ekĩte na kĩrĩa etereire nĩ mũthenya wa gũkua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.